Nĩ tabarĩra ya thirikari ya nyũmba cia raithi 1370 mwena wa Park Road Ngara gũkũ Nairobi, na iria ciarĩ igune a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ. Nyũmba ici ciarĩkirie gwakwo mwaka-inĩ wa 2020 na thutha ũcio kwenderio a Kenya na aruti wĩra a thirikari mũigana wa ciringi birioni 4.2, no mĩaka 3 thutha ũcio nyũmba ici citiraikarĩka. Amwe a agũri arĩa marĩte na Kameme TV mahithũrĩtie maĩ makoretwo marĩ thĩna mũnene ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ riboti ya rũhonge rwa National Housing Corporation. We have received 34,000, which when you total it's like a month is telling you you're using 2,000 and something. Okay, the other one they gave us for 3 months. They are giving you 8,000. Riboti ĩno yonanĩtie tabarĩra ĩno yagĩrĩire gũkorwo na mũigana wa maĩ rita mirioni 1.7 no rĩu ĩrĩ na maĩ rita mirioni 1.1. Ũnyihu ũrĩa wakĩrĩirio nĩ mũtambo wa borehole gũthũka na mbombo gũkwama kaimana irima-inĩ. It's bad. Forgot even the cleaning. You have checked yourself. Just look at the corridors. Look even the way they are looking at the walls. Cleaning is bad. Aikari ningĩ nĩ macakaĩte nĩ mũtambo wa thitima kũgathĩkwo ũrĩa gũtagĩrĩire na kũmaiga ũgwati-inĩ, wagi wa CCTV, lift gũthũka oro ũndũ ũmwe na mĩtaro ya gũte gĩko gĩa kĩoro. They have said they're putting CCTV cameras. We have put for ourselves because we have waited. Other challenges here, some like when they are making other units wasitengeze, look, some units are so small. Makaya mangĩ nĩ mũtambo ũyũ wa solar wa kũhiũhia maĩ na riũa ũrĩa wahũthĩrire mbeca nyingĩ no ndũrĩ warugũrio nĩguo kũhũthĩka nĩ aikari. Tabarĩra ĩno yakĩirwo a Kenya a gĩkĩro gĩa thĩ, no amwe a aikari nĩ matetete nĩ namba nene ya akombori kuma nja wa bũrũri. Ni tunakaa na watu hata Kiswahili hawajui, English hawajui, huwezi communicate na mtu, it's as if unaanza kutoa signs. Amwelewani, unashindwa kwani huyu mtu ni wa wapi. Most of them they don't have papers. Most of the children are not going to school. You can't tell them anything. Once you just tell them something, it's a fight. Mũmbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris oigĩte o nĩ mũgarũ na watho, amu nyũmba ici citiagĩrĩirwo nĩ gũkomborithio kana kwendio ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ watho rĩtathirĩte. And then you have people like 15-20 people living in one apartment. So I think we really need to do a forensic audit to ensure that we actually are having Kenyans here. Nĩ makaya maya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ nyũmba rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Johana Ng'eno nĩ ĩgĩire na gĩikaro na arũgamĩrĩri a nyũmba ĩno mwena wa Park Road. Kamĩtĩ ĩno ĩhithũrĩtie waki mũru wa nyũmba ĩno ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 218 makiuga no nginya gĩkinya rĩa kĩwatho rĩtacũkĩrio maabitha a thirikari. We have to ensure that each and every unit, each and every project is done properly and follow the correct procedures and of course the regulations which are there have to be followed. So we will ensure that whatever mistakes which are done here, the person who did the mistake will be very answerable, Na rĩrĩ thirikari yambĩrĩirie kwamũkĩra igoti rĩa nyũmba kuma kũrĩ aruti wĩra na andĩkani rĩa gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mũcara, mateta na mathĩna marĩa magũmĩire tabarĩra ĩno ya mbere nĩ magĩrĩirwo kũmũrĩkwo na kinyi. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ.